Thutha wa mũmbunge wa Gikuyu ũgwĩtwo Kimani wa Ichungwa mena gavana wa Embu ũgwĩtwo Cecily Mbarire Ndeto gũkorwo ikĩanĩkwo mũthenya wa ira atĩ nĩ marakuruhanio na nĩo marĩ na mũbango wa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi wa Gachagua nĩguo makorwo magĩbanga ũrĩa megũkorwo magĩtongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Rĩu ndeto ĩno nĩ ĩkĩtie gũkorwo ĩkĩoya mwerekera mwerũ na kũng'etherwo nĩ amemba a kĩama kĩa UDA arĩa magĩkorirwo magĩthondeka kĩama gĩkĩ kuma rĩrĩa gĩagĩkorirwo gĩkĩambĩrĩria mũthenya wa mbere. Itanakũmenyithia makĩria ũrĩa makĩrĩkĩtie kuga, niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũgĩtanaka notification on nĩgetha ũgagĩkoragwo ũkĩamũkĩra mohoro marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Muthenya wa ira ũrĩa warĩ Secretary General wa kĩama kĩa UDA hau gabere ũgwĩtwo Cleophas Malala nĩ aragĩkorirwo akĩhithũria ategwĩtigĩra atĩ mbunge wa Gikuyu Kimani wa Ichungwa mena gavana wa Embu mũndũ ũgwĩtwo Cecily Mbarire nĩo maratũmire akorwo akĩtunywo gĩturwa gĩake kĩa Secretary General wa kĩama kĩa UDA nĩyo United Democratic Alliance, kuona nĩ kĩmenya mũbango ũrĩa makĩrĩ naguo igũrũ wa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Wĩgiĩ kũhagũra Gachagua, Cleophas Malala nĩ aragĩkorirwo akiuga maũndũ 18 marĩa oĩ megiĩ Kimani wa Ichungwa na Cecily Mbarire na nĩ egũkorwo akĩmanĩka wazi ũmwe wamo ũrĩa magĩkorirwo makĩforge signature yake o ũndũ ũmwe na signature ya Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩguo makorwo makĩhota kũingĩra thĩinĩ wa akaunti cia bengi cia kĩama kĩa UDA. Maũndũ macio mũndũ ũretwo Cleophas Malala abangĩte gũkorwo akĩanĩrĩra ciĩko 18 nĩ arĩkĩtie kũmenyithia mũingĩ atĩ egũkorwo akĩmarekereria bũrũri wa korwo wa hota kana rĩrĩa egũkorwo akĩmarekereria bũrũri wahota gũkorwo ũkĩrũgama. Ĩndĩ thutha wa ndeto ici gũkorwo ikĩmakia a Kenya na njĩra nene na ingĩ kwĩyũria ta Mugikuyu angĩkorwo akĩrĩa o Mugikuyu mwenzake ũrĩa tukuona Rigathi wa Gachagua arakĩendaga kũ Impeachuo no mũndũ wa kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya anjĩrĩria ha kĩama kĩa UDA matongoretio nĩ Joe Harende thutha wa kuona ũrĩa ndeto ĩno ĩgĩikaire matirenda mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala akorwo akĩrekereria maũndũ marĩa akĩũĩ. Finally ũmũthĩ atongoria a kĩama nĩ makorwo makĩyumĩria na makorwo magĩtheria ndeto ĩno kũrĩ mũingĩ harĩa makorwo makĩra mũingĩ atĩ maũndũ macio mothe Cleophas Malala aragĩkorirwo akĩhithũria mũthenya wa ira macio mothe nĩ ma maheni na kuona gavana ndarĩ na hinya kĩwatho gũkorwo akĩhagũra mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi wa Gachagua. Na makĩria a memba aya magacokeria kĩama kĩa UDA ngatho nĩ gwĩka mogarũrũku gĩtũri-inĩ gĩa Secretary General kuona atĩ Cleophas Malala ndararĩ mũndũ wĩna mĩgendere mĩega thĩinĩ wa kĩama na ũguo Cleophas Malala arakiuga atĩ nĩ aramũkorirwo akĩhithũria ndeto ciĩgiĩ kĩama kĩa UDA mũndũ wa kũmenya kĩama na ndeto gũkorwo igĩtuĩka atĩ Kimani wa Ichungwa nĩo marabangĩte njama ya gũkorwo makĩhagũra Rigathi wa Gachagua mena gavana Cecily Mbarire wa Embu macio onamo marakĩrĩ maheni. Ũtongoria wa kĩama kĩa UDA nĩguo wagĩkorwo ũgĩtarĩria riboti ĩno kuona Cleophas Malala aragĩtimũrirwo kana aragĩkorwo akĩrutwo thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ ũndũ wa gũthoga thayũ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA gũkũ akĩenda kwĩguna we mwene ta mũndũ kĩũmbe. Ũũ nĩguo anjĩrĩria a kĩama kĩa UDA makorirwo makiuga na niĩ gũkorwo ngĩquote mĩario yao ngĩquote: I'm demanding therefore that Mbarire and Kimani Ichungwa step aside as UDA party officials because their actions and intention clearly portray them as having ill motive against the UDA party, he claimed. By the time I'm done, Mbarire and Ichungwa and their accomplices, who shall be known soon, will have no moral or political standing to hold any position whether at the party or in public service, he further asserted. Iyo nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UDA nĩwe mũndũ ũgwĩtwo
Cleophas Malala uri uraikorwo hakiugeti eno horo muhiu na ni arego gukorwo agira a Kenya ni ari kumaraikorertwo magibanga ku mundu ku uria ugwitwo Gachagua gukorwo akihamurithio thiini wa giturwa giake kia munini wa mutongoria wa bururi andu aria gikoretwo akigweta ni mundu ugwitwo Kimani wa Ichungwa ariwe niwe mubunge wa Kiambu kana wa kuria Kiambu na mundu ugwitwo Cecily Mbarire niwe governor wa Embu niyo maragituika niyo mabangite mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua akorwo akirutwo thiini wa gituro giake ta munini wa mutongoria wa bururi a Kenya no monanitie matukoya mao mwena uria wa comment section na nguko ngithoma comments area magikorirwo makiruta tena toyo agagikorwo akiugo ena Grace Materere akauga mere Kenyatta niwe waruireire wiathi wa bururi na riu ta ndatuire moke kahora thino ndiri mwene ena Ndungu Dani akauga mundu no atuo Icungwa tondu ni kindu kiega na mwiri nake akuragetwo ndimu kindu kiuru gia guthukia mwiri Mbarire akorwo aikara gicagi atumia no magikorwo ndumirire ya Ndungu Dani tugukorwo tukimithoma ringi hena mundu no agakorwo akiandika mundu no atuo Icungwa tondu ni kindu kiega na mwiri wa nake akora hagetwo ndimu kindu kiuru kiria githukagia mwiri Mbarire akorwo aikara gicagi atumia matingikahuhia ni kumahorithania ni gacina itura ni arie maithirage ciene cio maremete firifiri utararia ikuhiuhagira niki heno ngi agwitwo ikorwo agikia muhwa wake ategwitigira aitwo Samteja Aise akakwa enda ujenge kwenu wachane na Mount Kenya mmeshindwa na ya kwenu mtulepte upuzi huko na Joy Fringanga akauga kama sio hao walikuwa wanampangia Gachagua si basi atuambie ni nani alikuwa anapanga na Ronald Kamjugus akawa kwa nini huwatoa Veronica Maina immediately after elections even she was nominated to Senate but also Hassan Omar is an MP in EACC kana EAC Assembly and now Secretary General UDA tulichezwa enogia ikorwa hiki ya muho wake atari na wasiwasi ikorwa kaugo kiugo Gachagua hawezi tolewa yeye ni shareholder kwa hii serikali yenye inaongozwa na mama mboga tena alikuwa anamshambulia Uhuru Kenyatta kwa maneno ndiyo afurahishe Ruto na Ruben akauga even when Cain killed Abel it didn't make him the chosen one God still brought Seth to be chosen like legs of Ichungwa should know that enoge hai korwa kiandiko ategwitigira akauga I stand with our DP he's a great leader he speaks peupe he fought the alcohol greatly he deserve respect ogae korwa kiandiko that doesn't bother us it only bothers when you abuse our son the right honorable prime cabinet secretary enoge hai korwa kiandiko akauga young man just keep quiet the future is bright for you but if you start to talking too much Kenyans may not see the other good side of you na ogia kauga nyali akauga na kama kungatuliwa mamlakani ni uchungu sana kushinda ile uchungu ya kuza makuta hili na oge agekoro agetoikeria muho wake wa muiso agekoro akiuga those are mastermind and fuelers of Mount Kenya cannibalism tuangoje kwa debe but the narrative was recently some nominated CS hapo Malala anapotosha na smashkana kwa kiplan ulikuwa wapi kama haukuwa mmoja wao guko kwa mmoja wa Mohoro ni no gwihona gitio kinene witikire gukoroge subscribe dini wa YouTube channel ino itu ya Mwagi wa Mohoro.